Ngatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini nie riu na mugeni wakwa etagwo Grace wa Naivasha na ngakena muno ni tondu wa kwira twarana na ni wega ikinya kwa ikinya kuma riria twambiriirie na nginya hau tukinyite nikukurite riu ni ithaa ria mugeni wakwa wa muthenya wa umuthi na ni egukorwo agitambura andu aria metikite register na aria marakimwandikira kuhitukira Facebook na ni tuguthii na mbere wega na gwira ati umuthi ndabathekire muthenya uyu wa macambiki na tondu ndumiriri ni nyingi ni egukorwo agithoma na kindu kiria ngwamba gwika ngwamba kumunyita ugeni Grace. Yes. Nageithika. Karibu sana guku Waiko TV. Ngihoka kuria waima ni kwega. Ndaima ni kwega. Ehe. Magacokeria Ngai ngatho ni kunginyia. Niguo. Na ni oi kwihingurira wega biu. Ngirio tene. Kuria andu metagwo handu magatinda makihurirwo thimu akoragio kuria ri na nyambe gucokeria ngatho ni kwihingurira wega na ugakinya guku tene. Otherwise tukigeithie mwiroreri wa Gikuyu TV wa mugeithia ri tucoke tumenyane nawe twamenyana nawe ri ugicoke ugiturutire fairo yaku yothe ya macambiki maria urenda gutambura. Karibu. Thank you. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia na ndakunyita ugeni guku Gikuyu TV. Hama ritwa njitagwo Grace wa Naivasha. Riu ni ria ucambiki no riakwa njitagwo Grace Gathoni. Na gwitu ni Naivasha no nyumite mwena wa Kimende kuu nikuo ndonire andu aya riu nikuo njikaraga. Okay, sawa, thank you muno. Na no nyende utwire atiriri mundu ugwitwo Grace uciarirwo Naivasha. Uciarirwo njiarirwo Kiambu County handu hetagwo ha Mathore. Kuu nikuo twaumire kiria 2004 tugithamira tugithie Naivasha. Koguo mwaciarirwo waiga kwa Mathore? Kwa handu hetagwo ha Mathore. Ha Mathore. Mwicoka mugithie Naivasha. Coka tugithie Naivasha. No nyende kumenya atiriri mundu gwitwo Grace. Uhoro wa ucambiki wambiriirie ri na nu wa kuguciriirie? Uhoro wa ucambiki ndanjiririe 2014. Na ndaguciriirio ni mundu ugwitwo Maria Theraja na Shiko Kenya ati macokerie ngatho muno tondu manjugita kairitu karia kanegeni muno buini niko kanegeni gaka niguo koguo acio nio bakuguciriirie acio nio maguciriirie na kamacokeria ngatho muno ndike macokerie ngatho mundu ugwitwo Maria aria kuria rwa Kabete nake Kenya ndakiumbukire turaga nja ya bururi twetereire kiria agatirehera no ni mwega tondu ni na thaa ici ni araterera kuhitukira Facebook live. So asante sana mundu gwitwo Maria Thereja na Shiko Kenya. Tutwire atiriri ucambiki ri tondu kuri andu mataerewaga ucambiki ni ki na mundu atuika acambiki ni ki na niki gitumaga mundu aikare acambiki na kiria gikanagia bunda ri kiragwo tikio gikanagia nyumbu. No nyende utwire atiriri we hari gutuika acambiki ri uteithikite atia? Hari gutuika ucambiki ni ndeithikite ni kumenyekana na ni horo ucio ni wanguciriirie ngihota guikara ndi alone ndaugire no nyende kugia na arata aingi na tukamenyana na arata aingi na kaundu kau ni kandeithĩtie muno. Thank you muno na no nyende gukuria atiriri gutuika wati Makubi Pilot kana gutuika cambiki wa kibindi gia gukenga kenga ni undu uriku wahanikire? Ndatura ndĩroragĩra Gikuyu TV show ĩno ya gũkenga kenga rĩu ngaigua gĩthoma register na rĩngĩ nĩ njĩtĩkĩte kũrĩa Facebook ngaigua rĩngĩ rĩtwa rĩakwa rĩtinakinyĩrĩrwo kana ngona rĩngĩ nĩ rĩa rũgwo ũgĩthomaga rĩu ngiuga nani nĩ ngwenda gwĩka atĩ gũtuĩka cambiki kũu nĩguo. Thank you muno na ũiguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũhurũkĩte handũ kana ũrĩ mawĩra-inĩ maku ũraigua rĩtwa rĩaku rĩkĩgwetwo gũkũ Waiko TV? Ngenaga muno ona andu aingi ni mokaga nginya inbox kunjira he ona ndenda gutuika cerebu ona ni ndenda kuiguaga ngigwetwo ritwa riakwa kamera gutuika ucambiki no ni ukwanyitanira na andu gutuika ringi kuraiki page teo ya Timu Makumbi kana iyo ya Makumbi Pilot na Gikuyu TV ugacoka riu ugetika register hau. Na tondu ni ndirona uria macambiki metikite register ri
ni kwenda twina matina meri koguo ria mbere ni kwenda ukorwo ugitambura andu aria othe mandikite metikite register iria ihaririirio ni Jane wa Githurai wa matambura othe ri ucoke witie rwimbo rumwe ria ni ruriku kwenda ruharagiririo nigetha wa matambura tuikirie naruo Rwimbo mwaki rwa Shiro wa GP. Haya kamwiria uhaririirio rwimbo ruu ri ndirenda riu guikire thiini wa register uhe kanya ga gutambura acio othe metikite register haria ukurikiria ri niho tugucoka tuiguire rwimbo tucoke riu ningi waingira riu ningi twacokereria ria keri ni gutambura aria mari thiini wa Facebook. Register twandikirwo ni Jane wa Githurai ikambiriria na Agnes Higa, Jim Pedwa, Shiro Strong, Sam Kush, Lydia Munio, MC Kagum Gatuk Tuk, Cynthia Kanyine, Ras Fefa Worshiper, Nyagua Kagio, Grad G, JJ Transformer, Esther Gakuruka, Gosho Miriam Mayaya, Samido DJ Serious, Francis Godika Fue, Anto Kim, Ruth Mwangi Waigekiro, Kari Steve, Luce Derito, Maria Deraja, Esther Karaja wa Kairo, Mary Sam, Ires Mashawa Nakuru, Johan Shike wa Momtaraji, Samiwa Hell's Gate, Shiro Joyce wa Werwa Keyboard, Isaac, Mr. Hope Lemayan, Teresi John, MD Brown Newton, Eunice wa Musi 44, Esi Princess wa Jemu, Ishuru wa Kahua Raini, Pastor Edith Gakera, John G wa Bagaria, Buruma Tigari, Esther Kimani, Frame wa Mai, Alisapasi, G Kiss, NG Mage 27, Jonathan Nyagawa, Kiri Fred, Mirimaina, Rafael wa Mweri, Queen Yaki, Mtimo Kaje, Liris Kama, Baby She, Tabitash, Sheri Jerry wa Shoshmiri Muga, Kamso wa Ugembe, Thishege wa Gasharage, tukarekireria na Jackie D na makauga mathakiro rwimbo rwa Jonathan Nyaga ukombo. Thank you muno na no metwarithia wega register iyo yuma ndaihutue no ageria kupambana nayo wega na no ageria ni tondu nduri na guoya nduri na kuinaina sana ngumera matige guoya guko ne gwega biu guko no ikeno tajira experience yaku ya guka gukwo TV na kuingira studio cia gukenga waigua atia ndaigua wega muno na ngura irire ingira ri kuigua na go rwimbo ndina haria ngaigua ta ingiuka kuina ri hatho ni nyendete kuina muno kigoco ni nyendete muno thank muno tukwamba guikiria na rwimbo ruu wetia rwa Shiro wa GP rwimbo ritagwo Mwaki twacokereria riu ni gutambura arata gutambura family gutambura aria me Facebook then tondu ndaigire muthenya wa umuthi muthenya wa Monday ni Tabua Shabiki Monday tugikirie na Shiro wa GP rwimbo ritagwo Mwaki nie na ni ngeto Makupe Pilot kwa kunegwa Eko TV mururi wa Mugikuyu tabarira ni ya gukenga tugathie haraya Kaimaga Mwaki ni rwimbo ruria rarikia kwehera mitambo-ini rwimbo twigwitiirio ni shabiki witu wa muthenya wa umuthi Gracie wa Naivasha na ni twarithia rwimbo biu we na twakigua wega no riu tutire na hahu ni tondu tumai twi haha mundu no gukunda tumai na tuthiite na mbere wega na tabarira ya gukenga Tabua Shabiki Monday na ngagikena muno ni tondu wa mundu ugwitwo Gracie wa Naivasha guka guku na agithirikia wega register ona ndikuga ni kumirikia no ndero ni producer wakwa ekuo muno haya kindi ya kimure ile Gracie muno mwire tumwendete Chede Queen ya Kim haya Megan producer kajira twikuo muno haya mundu gwitwo Tracy John nake mitambo-ini sana Jane wa Githurai ekuo muno Kari Steve ati ni akenio muno ni karugano na ni arakenio ni show ya gukenga Makumbi kaitwara kurathimite ya kuma Ithanga okay sawa thank you muno andu ningi muno maratwandikira ndomereri no riu ni kwendaga he mundu aiga etagwo Jane Tagathoni araiga salimia mugeni sana ndageithika muno thank you muno na team Makumbi Pilot me ukiririe muno guku makenete muno ni ndiramona uria mareka Miriam Mayeye ndajetie kiria uthagira bill ni yake ni undu ndathoma register wega thank you muno na ni nataga
ni anga kuri ha maona wetia tukihoke tondu nake ari okaraini-ini in fact no gatuhingira mweri wenana niwe shabiki witu wa mwisho mweri wenana koguo mande ya mwisho ya mweri wenana hoka agikondira hitia ne ngorogwo hau ni mundu ugwitwa Agnes Higa agikondira hitia niwe goka gutuhingira riu undu ungi ingenda gukuria mundu ugwitwa Grace ungiona mundu biu urendiriria muno gutuika shabiki tondu andu aingi ni mamba makahuthia ushabiki na mageciria atiriri ati hihi gutuika shabiki gutuikagwo ni mundu utari na wira ungi no ni kuri mundu ukinya handu akaetekira ushabiki na akaigwa ni arawiririria muno weta shabiki wa kuma 2014 ni ungitara mundu ucio atia mundu ucio no ndimutare ati ushabiki ni uteithagia to ringi ni mugia na kaundu na ringi ona mwi group iyo mukanyitanira no gakorwo uri wa guteithikira ho na ushabiki ni uteithagia mundu muno thank you muno riu ni kwenda uthie kwa Facebook yaku no tanathie kwa Facebook yaku o githia kwa Facebook yaku ri he mundu araiga geithia Grace ni jirani yakwa karagita Naivasha handu hetagwo Munyu ni ya Munyu railway station ucio ni Sami wa Hell's Gate ndaithika Sabine ndimoi good aiga we jirani haya ni kwenda riu tutambulire andu maigana ona kuria kwa Facebook nigetha ona makigwe me mucii Facebook kudena andu aingi muno nguthinde mahutitio guo ndena Michael John Jeff Muna Njogos Gerard mwene Kiria-ini Gicuru wa Kahora-ini hena Samido DJ Serious Ruth Karani hena Kare Steve Konithiongo kama we Mpesa Esther Maina Tere Mwangi Rose Kagedo Nyagua Kagio Waweru wa keyboard kuma kuria Naivasha hena Grace Katiko hena Benotich Miato Nyagua Kagio Kaparo Motorbike Spare ya kuria Naikuru hena Kajabiru hena Kioni Boro ucio ni my neighbor hena Triza wa Boy Hirab Kanabode Nancy Joroge Judith Ogaki Kuria John Mithamo wa Dudu JJ Transformer Peter Kahiga Kefa Junior Muso wa Uge Emlis Kamam hena Mirishi hena Esther Mwagi hena Susan George hena Lilia Liwa Murera Mukorogo John wa Elementaita Kiai wa Naivasha hena Pauline Munywera Kaswiti Macharia Mash Martin Esther Kanyabu Gasoso Samuel Kegaba mwene Karariga Irest Mashawa Nax Keva Kinyosi Maura wa Baire Julian Kiabati Mwagi wa Ibaki Samuel Maina Maria Theraja Jackie Mpenda mamake Samuel Maina Kahwaiti mwana wa Hwaiti Jane wa Nax hena Purity Mwangi wa Magena Mso wa Pastor Paul Jeff Washira ucio ni murata wakwa kura Sultan Hamd mwana wa uyu wa Mombasa wa Mombasa hena Kagotho wa Handege George wa Kafa Rishix aratereje muno na geithie Selini Ann Gasheli uyu ni my neighbor no ta sister yako na Githiris Kamam Chege Kinyosi wa Mwiki Kagotho wa Handege good ino register na nene muno kana acio metekite kuhitukira Facebook page yaku na nindakena ni tondu woguo uramathoma muthi matingicokia muno ona wagwicokia no nga mundu wa kwenda fitina na no atutwarithia wega nina ni ngiriganirwo ni kugeithia team Naivasha geithia Eric Bakita wa Naivasha Shiro wa Naivasha kubwa engineer Dash na Kiai wa Naivasha othe mageithike iyo niyo team ya Naivasha arata riu nao arata he arata matire Facebook matire kino ni meroragira gukengekega no nyende na ugikorwo ukimatambura oho ukinyitithania na hihi andu a family arata ne ngugeithia aciari akwa mari Naivasha ni umiri wa Ngai na Paul Giciriri nje matina hota kunjindorea ni mathire wira no he sister yakwa aranjindorea etagwo Rosi Jerry na kana gagwa karanjindorea kanjite ndikathakire rwimbo ru Mwaki na ninjui ni gakena haria kari karanjindorera etagwo Miri wa Ngari niguo na ngeithie ndi aciari mena iri
Keithie mami niro etagwo Joyce Wambui haria Kirenga na Peter Kabatha na mundu itangirigana tondu angithi kuhura kumwita ni mbe yakwa etagwo Paul Kimani ario amuthi ona ni aregire guthibira uge ndegũthibira ndamwe ni tukurarira etagwo Paul Kimani agaitheke muno na ndimwendete muno hamwe na brother yake etagwo Koigi ona cucu ni othe ni maranjire ndorera othe magaitheka mario kuria Kirenga othe magaitheka tondu ni ingi ndingihota kumagweta na maritwa othe maiganire na magaithike nacio na mathire wira ni njui hihi no kon meciria marore Facebook merire mathi YouTube kana Facebook live nimekuona good ni magituona tondu tu Facebook live kore gwa Gikuyu television nigetha tuikirie hena rwimbo rungi ungienda guthakirwo rwimbo guthakirwo ni ruo mamwendete etagwo Joyce Wambui rwitagwo Juda rwa Sara Kimunyi Juda rwa Sara Kimunyi rwimbo rũu nĩ ũgũkorwo gĩthakĩrwo mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo wariganĩrwo rĩngĩ tũgũcokereria kabati ka mũico ga kuga ũhoro na gũkĩmera kũrĩa wonekaga no mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo wariganĩrwo twacokereria nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũkũmũtambũra nĩgetha na niĩ ndambũre andũ maigana na kũgerera 0721890311 atĩ ndũire njetereire rwĩmbo rwa Makũmbĩ Pilot mwenyewe na ndũrĩ wathakĩra nĩ rũrĩkũ hihi na ndũnanjĩra rĩtwa rĩaku. Haya, asante sana. Hena mundu ungi uretwo please rudia hiyo wimbo imenifurahisha na ndaraiga ndiruriko araiga turudia na ndaraiga ndiruriko. Haya, ndikatoya mwe sana ni Mary Sheets. Haya, mundu gwetwo Bena kutoka Joro, shabiki mkuu wa Gikuyu TV niko locked na gotea madhe madhi wangu akiwa Jewas, fadhi wangu akiwa Joro Posta na wanafunzi wote wa Dege Primary School, show iko poa. Haya, asante sana. Hena muduge hiyo kakake gani moto sana shi kuma Githurai performishiro an mpya. Haya, asante sana Makobe akileo nichezee song ya Kiari J. Okay, ndomere ni nyingi muno. Ngundu hoire dekoda kwene. Tondu ajirire ngina hoya dekoda kwene. Hoire dekoda kwene. Ucio mutambure maita meri. Abani ndona thaa ici ajogothajira ndikariganirwo ni etagwo Anshanis Jenga wa kuma Rironi na kairetu wake na muthuri wake ugwitwo Jenga ni arironi ajira ndikariganirwo nie na pastor uria uguire ni wa kuma Joy Celebration oguria Kimende ajirire onake ndimugeithie ora niwe unyonereirie bara ino etagwo Pastor Julius wa kanitha wa Joy Celebration uria Kimende ndamugeithia muno tondu njukire ngeigua uru niwe undeithirie Ngai aromurathima. Thank you muno riu retekera tuikirie na rwimbo rwa Sara Kimunyi rwitagwo Juda ni tugucokereria pati ya mwisho kuga ũhoro. Cia mwanya rwimbo rũu rwĩtagwo Juda rwĩndĩtwo nĩ Sara Kimunyi na ndakĩiganĩrwo mamu wa Grace endete muno na nĩnjũĩ nĩakena arĩ o harĩa arĩ. Rĩu twaingĩra ikereka-inĩ ya mũico nĩgetha ngorwo ngĩohora mũndũ gwĩtwo Grace agĩcoke o kũrĩa kwao na nĩnjũĩ atĩ ndagĩte kiugo kĩa mũico angĩkwĩra we wĩ shabiki wa tabarĩra ya gũkengakenga nĩ tondũ mũki okaga na kĩrathimo na nĩnjũĩ nĩakuĩte kĩrathimo gĩake ndũkĩreke ndĩmũhe kanya gaka agitire kaundu ka mwisho karia angenda kugayana na Grace. Yes. Utanatira kaundu ka mwisho karia ungenda kugayana na shabiki ri waiguate gukorwo mitambo-ini ya Gikuyu TV. Ndakena muno no kodero ko ndina thoni ni ngugutha metha ciene ndakena muno no ni kuringana ritwa riakwa njitagwo Gathoni thoni ciumite hau kwenda gwakwa ndaciarirwo guo he rwimbo rukuhuritwo rwa mbere rwangenia muno ati niguo guciarwo kana no ndakira gatigaciarirwo guku tondu ndiri wika haha ndi ndiri wika turi eri nikio na ithana hota gukua nginya murigo tondu tukire turi eri ndiri wika ndatindira yes Riu ri ndero kahua gakwa ge guku ni nguneo ni gicuru wa raini ni akuhingisa muyaine wega
Urahengisa gogo. Sawa riu ri tukirikireria Grace ri na ndaririkania ni Agnes Ihiga ati mundu uri okahinga mweri wa 8 ni Mary Amayeye na kile ogoka kiumia turorete Monday etago Monica wa Kayole tariki 3 tugakona Monica wa Kayole na mashabiki ne make na muno ni akenu muno umuthi ni akenu orogerera kundu guothe nginya kure kwa Facebook ni akenu muno na ngwire ati onawe uranjirorera tondu no uri ukahaha mundu ndangihota kuithirania tariu twina message ngiri imwe na kindu na ngiri imwe ukiuga ati guthoma message ngiri imwe mano tukinyirie mathaa ma hwaini ma guthoma news o tugicithomaga koguo ni wega tukandastandi wona wathoma umuthi ukamenya ati rucio no wage guthomwo na kiongi athomwo na hihi ri no gikowe na munyaka wa guthomwo o muthenya no ni ati ungituika shabiki wa o muthenya ni uri koraga ati ndurarugirirwo riu ri he mundu ungienda hihi gukwariria he shabiki wendaga gukumenya he shabiki wendaga hihi mugie urata no murutithanie biashara ndugitwire kuria ukoragwo na hihi namba yaku ya thimu nie ngoragwo Kimende nie wira wakwa ni kuruga na kuria na toro ndire wira ungindutaga ucio niguo wira wakwa niguo hetwo ucio kuruga kuria na gukoma ndire wira ungindutaga namba yakwa ungimienda uramena gicicio-ini na ime 0745 67 85 12 no kana unyone Facebook njitagwo Grace wa Naivasha no hatire biashara tungirutithania kana uhore ringi utuko uge angake yesa iyo no ya kuonia ucambiki uri uthiaga thank you muno ni ndakena tondu wa gutucerera guku na kire ari angi augo metereire uguo muthenya wao ni ugukinya tondu nawe ndiroe ni uguka na ihenya uguo no kiundu kirahanikire urakora ugiuka gwiciaka Ngai ni arakuiguirire tha arona twaya gukuigira mweri wa 9 kana wa 10 mugikorwo muri ari uguo raiga ukiremwo ni guka guku uguo ndironire ndihika hike gutano uguo Ngai no wa mubango so thank you muno ni twakena muno ndiro gutucerera guku kwa Eko TV mururi wa Mugikuyu riu ndukire aria mariganira tu wihoe tu mundu wariganira ndakone ta umuthuire tondu he mundu ngigutuma otho haha aya ndariganwo ni kumugeithia tawe wa njiko kia mukawa mutikahura tondu turi aingi biu na arata ndina ingi inyuothe muigue tu muiganire na mugeithike na tuikare hamwe na tukorwo turi urumwe na tunyitane tukurie ceceni ino ya Gikuyu TV thank you muno ndakena wacoka kuria Kimende ri tugitigeithanirie muno na wikiri andu aku mathina mbere kwirora Gikuyu TV na haria honekaga thina mugatwira kana mukamenyithia na ithu tukagicugurikira kaundu kau thank you andu aria othe mwatwirorera Ngai wa moya wa murathima tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 na rucio ndina mugeni muini witagwo Magici niwe goka mitambo-ini na nitugukihinga na rwimbo rwake mundu gwitwo Doris Mwangi ujitekerie tu rucio kaba tukambiriria na rwimbo rwaku ni tondu nwakena mathaa maitu ni mathira message yaku ni ndakorwo ndamiona nona gutuika ndakimiona ijerere na mathaa maitu ri matiagithira nie ngetwo Makombe Pilot handa-ini ha mundu gwitwo John Mbugua mtoto wa Sonko na Ibrahim Mushiri ngakwendithĩria ugie na miaraho miega tuonane muthenya wa rucio naguo Monday tugakurehere shabiki witagwo Monica wa Kayole bye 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 Ngai amurathime mekio bye